Kuria mbĩtĩka cia gavana wa igũrũ ciranjĩrĩirie wodi-inĩ ciothe 20 cia Kirinyaga, na kũrĩa o timu ĩrĩ na kĩoneki gĩa kũiyũkia kĩheo kĩa kĩheo na mbeca baribari gĩa ciringi mirioni 1 iria mũhotani akainũkia Dithemba. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kanyekine nĩkuo timu cia mũbira wa magũrũ cia Ngaru FC na Gĩtwe FC irathimanire hinya, na Ngaru ĩrahiũkia ũhotani wa bao 1-0. Wodi-inĩ ciothe timu inya nĩcio cianjĩrĩirie ngucanio ici, gũkũ wodi ya Mũtira Kĩarũgũ ĩgĩcemania na Gatwe na kuma draw ya 0-0. Timu ya Kĩranja ĩracemania na Inoi Wazee, kũrĩa Kĩranja ĩrahũrire Wazee bao 4-1. Na tũkĩte nĩ ũndũ wa mbia ici mirioni 1 nĩ twatagĩtwo no citũteithie mũno nginya harĩ ithuĩ ta anake, harĩ mawĩra marĩa tũrenda kũiga, na harĩ wiki ĩyo kana period ĩyo yothe tũgũkorwo tũgĩthaka, tũgũkorwo tũkĩingĩra zoezi. Koguo nĩ andũ nĩ matigũkorwo marĩ a indo mũno magĩikara nja atĩ nĩ ndawa cia kũrebia kana kĩ. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ kũreherwo tournament ĩno na nĩ gũteithia mũno kwa ihinda inene. Ĩrĩa o timu ĩratageti gũcinda mirioni 1, Gĩtwe nĩ ĩratageti gũcinda mirioni 1. Nĩkĩo ũmũthĩ tumejituma, tũrenda twĩjika kamwe juu chini, tũbũre timu ĩno tũrathaka nayo ya Ngaru, tũmabũre mbao ta ithatũ, ketha rĩu tũbote kũmiti timu ĩyo ĩngĩ nayo tũmĩbũre. Tũrenda gũcinda timu ta ithathatũ, bau bangĩ twethe tu draw, nĩ ũndũ gũkũ ndĩraigua tũrawa timu igĩrĩ. So nĩ ndĩrona tũgũkinyĩra mirioni ĩyo, no nginya athaki metwo.